Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni watinda umenyereirwo ni thayo wa Ngai witu. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai gigakorwo kiri iguru riakwa, na wega no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri iguru riakwa. Ni ndatinda muno menyereirwo ni Ngai, ona ndeithitio ni Ngai, na wega no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri muingi iguru ria tungata uria Ngai witu ahete. Mwathani arogocwo muno. Wakorwo wi mwega ugeithike muno, na uge ndi mwega thiini wa ritwa ria Jesu, na kuria watinda uge uria gwatinda na uria watinda. Mwathani arogocwo. Nie haria ndatinda na thayu, na ndatinda na gikeno kia Ngai, na ndatinda muno menyereirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ni wega ni tondu wa Ngai gutwihokera muthenya uyu wa Jumatatu utungata-ini wa mahoya ma hwaini, ngakwira wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, na Ngai witu aguteithie na ndeithie tukorwo twi hamwe tukiambiriria wira uria tuhetwo ni Ngai kiumia kingi. Na ni uraririkana ni hari na rugendo tunyitite twambiriirie, na ni tuthiite wega muno ni tondu wa Mwathani. Na riu ri nigetha tutikariganirwo na tutikae gwika undu wothe tutahoete ri, tukwamba tuheyo rwimbo. Wona twaheo rwimbo, mundu wothe uria wi hamwe na ithui rugendo-ini ruru na aria matari hamwe na ithui, tugie na ihoya ria kwira Ngai ni thengiu, tugie na ihoya ria kuririkania Ngai wira uria tuhete. Twire Ngai ni thengiu ni tondu wa wira uria twihokeire, no wira uyu ri ni urabatarania ugi wa Ngai, ni urabatarania tuhere mehia na mawaganu maitu, ni urabatarania turirikanwo ni Ngai, ni urabatarania Ngai atorane hamwe na ithui, na tukiraga Ngai ni thengiu ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu wa umuthi. Mwathani arogocwo muno. Uguo tukwamba tuheyo rwimbo, tucoke tukorwo twi mahoya-ini, mundu aingira mahoya-ini, na waingira mahoya-ini wetikira kuingira mahoya-ini wetwara mbere ya Ngai, ndiretikia tukirikia ni nguhoithia, na nigetha twire Ngai ni thengiu ni gutuhe muthenya wa Jumatatu kiambiriria kiega. Ngai atwarane hamwe na ithui, turirikane kuhera mehia na mawaganu maitu, turirikane gukomiti wira uyu moko-ini ma Ngai, kuririkana muno na kwineana muno na gwithaithanirira muno. Uguo tukuheo nyimbo igiri nigetha tuhote kwirekereria maundu macio mothe moko-ini ma Ngai. Na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni mutugi. Tuheo rwimbo rwa kigongona tondu ni ruraiharaihu, na ngumwira nama itari na nganja nyimbo icio cieri ni igututindika turikirerie maundu macio mothe, mahoya macio mothe, na nigetha njoke ngirikie tucoke tuingire utungata-ini witu wa muthenya wa umuthi. Mwi karibu sana aria ndirona mwi mitambo-ini, mwitikire tunyitanire mahoya, na Ngai amwike wega. Aria mari bururi-ini wa Kenya, ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, athuri, atumia, na anake, na airĩtu na ciana cia ngenge, muigue muiganĩire ni tondu wa Mwathani, na muigue mwi kigongona-ini kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo. Ngai amurathime. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia, na giakagwo bũrũri-inĩ wikirikanĩro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'e
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kĩndũ twetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngai nĩ tũgegetio nĩwe na tũkona hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwambararia mũno, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũthambia na gũtheria, Jehova Jireh, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ũtũhete kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũrahe mawĩko maku. Ũtũnengereirie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha twarie kiugo gĩaku thĩno yothe, nĩ tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we Ngai wa matu-inĩ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũtoigũkagwo. Nĩ ndakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndahera mehia na mawaganu makwa niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra ũndirikane na ũnjiguĩrĩre tha, nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ. Ririkana methahia ma mũndũ nĩ maingĩ, ririkana mawathe ma mũndũ nĩ maingĩ, no ririkana mũndũ ũyũ nĩwe wendaga agũtungate o atariĩ ũrĩa atariĩ. Mũndũ ũyũ nĩwe wĩtaga nĩgetha atongorie kĩrĩndĩ gĩaku o ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ũthuraga mũndũ ũrĩa ũkwenda na ũkamũra mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ũitagĩrĩria maguta mũndũ ũrĩa ũkwenda na ũkamũkuithia mũrigo mũritũ mũno, ũkaũigĩrĩra ciande-inĩ ciake wa wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa wa ũtungata waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihaka rĩaku rĩa maguta, nĩ tondũ rĩtihana rĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeithia na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na nĩgetha hote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa ũnengerete. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ. No ngeragĩra maruo-inĩ na mathĩna-inĩ o ta mũndũ, na ngoro yakwa no ĩtitikaga. Ngai kĩgongona kĩa mona meciria no mateng'eraga magĩciria. Mwĩrĩ ũyũ wakwa no wakanaga mũno ũkahana ta mwaki ũrĩa warĩtio thĩinĩ waguo na ibuku rĩa macakaya. No nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũmenyagĩrĩra, no wega nĩ tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra ũyũ nĩ waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera guo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũthaitha ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndongoragie mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndongoragia kũrĩa kũrĩ nduma. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũrĩa kũrĩ mĩigua njeheranagĩria yo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa kwĩ marima ndigithũkanagia namo. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa makũigĩtwo ithukĩ njĩra-inĩ nĩgetha ndikae kũhĩtũka. We nĩwe wĩna hinya wa kũngua kĩndayaya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩa ndaikio kĩgeranio-inĩ, Mwathani hotanaga arĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ndirĩ kĩgeranio ingĩhota kũhĩtũka ũtarĩ hamwe naniĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya ũririkane ũyũ nĩ mwĩrĩ ũgũtungataga kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Na ũhũthũ wa mwĩrĩ na ũnyinyi wa mwĩrĩ nĩ ũĩ, ũritũ wa mwĩrĩ no ũĩ, merirĩria ma mwĩrĩ no ũmoĩ, merirĩria ma roho no ũmoĩ. No ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwambararia na ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Woka gũkũ thĩ na mwĩrĩ ũcio nĩ wanyaririrwo,
mwĩrĩ ũcio nĩ wambirwo mũtharaba igũrũ, no nĩ wahotanĩire mwĩrĩ ũcio na ũgĩkua cabi kuma kwa ndaimono, na rĩu ci moko-inĩ maku. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũhotanagĩra mĩĩrĩ ĩno, na we nĩwe ũririkanaga mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũririkane, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire mahinda maya, ithaa rĩrĩ Mwathani tũgomanĩte, ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa aya wĩhokeire kanitha ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ngwatanĩro harĩrĩirie na nĩ ngwatanĩro ũmbĩte. Reke ndĩkanae kũhurunjwo nĩ ndaimono kana ĩhurunjwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno. We nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma na nĩwe hinya ũrĩa wa ma. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana athuri aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ririkana atumia aya marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ririkana anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ũmathurĩte na ũkamamũra na ũkamehokera ũtungata ũyũ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi gĩa kwerekeria ciana cia ngenge moko-inĩ maitũ. Nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ ũrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwĩhokera anake na airĩtu moko-inĩ maitũ. Nĩ ũrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kũnjĩhokera athuri na atumia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai ũtheri mũnene, wĩ Ngai ũtugi mũingĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ tuonete wĩ wa mwena witũ Mwathani, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No twetereire gũtwarana nawe rũgendo rũrĩa tũnyitĩte, tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ, tũgĩkwĩra tũririkane tu Mwathani. Tũciarĩirwo mehia-inĩ, ona nokuo tũkũrĩire, nokuo tũgimarĩire, na nokuo tũciarĩire ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame, ona nokuo tũraciarĩra ciana ici cia kĩroho. No mbara nĩ nyingĩ na mbara nĩ nene Ngai, no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũtheria na nĩ ũgũtwamũra. Nĩ ũgũtwĩhokera wĩra ũngĩ mũnene, nĩ ũgũtwĩhokera wĩra ũngĩ mũritũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũigua tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, na ndũngĩenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthũkania wĩra ũyũ werutĩire na moko maku. Tũiguĩrĩre tha kũgerera harĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ũtũhete kĩgongona gĩkĩ tũkũgocithie, reke tũgũtĩithie, reke twambararie rĩĩtwa rĩaku, reke tũhaicie kayũ mũno twanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩinĩ marĩa ũguũrĩtie, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngagũtĩa na ngagũkumia Mwathani. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi, twĩ moko-inĩ maku. Ũngĩaga rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtingĩtoria. Ũngĩaga wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, ndũngĩrutĩka. Ũngĩaga ngoro-inĩ ici citũ Mũthamaki, tũtingĩhota gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiumia gĩkĩ gĩothe twakĩiga moko-inĩ maku, tũretĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũretĩkia wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũira marĩa tũiguĩte kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ kiugo mbarĩ cierĩ, kũrĩa gĩtigithũkanĩtie nyama na maguta, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩthirĩte. Twagũcokeria ngatho nĩ kiumia gĩkĩ twambĩrĩria ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no korwo ũrĩ Ngai witũ. Kĩrĩa nguohora ta mũthĩnjĩri ohora, kĩrĩa ngũtheria Ngai kĩgongona kĩa matheria. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndikanagĩe na rũrĩmĩ rwa kũruma, ndikanagĩe na rũrĩmĩ rũngĩtiga rwa kũrathima na kuga nĩ mwarathimwo na nĩ muohorwo na nĩ mwahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndikarute rũrĩmĩ rũrũ ũndũ ũngĩ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
korwo ri Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, ona mũthenya wa Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday, thikũ ici ciothe mahoinĩ mohainĩ twaciga moko-inĩ maku na twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Eheria mĩnoga ĩrĩa ĩtũmaga tumĩranie ngoro nawe. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkorwo rĩ Ngai witũ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mekũhonio na nĩ mahonetio, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo na nĩ mohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũririkanĩte Ngai, nĩ tũherete mawĩhia ma bũrũri ũyũ, tũkahera mawĩhia ma thamaki aitũ na arĩa marĩ wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Jehova ũgatũrekera mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu ma makanitha-inĩ marĩa marekwo mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu ma ndungata na ngombo cia wĩra waku, Jehova, iria ciĩrigĩtwo na ikaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩkĩo gũtahwo kĩgongona gĩaku gĩtahĩtwo, na tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ. Mwathani ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũrĩa ũtũhete, kĩgongona gĩkĩ ũtũhete gĩtige mũndũ ona ũrĩkũ ũkombo-inĩ. Reke kĩohore airĩtu ũkombo-inĩ, reke kĩohore atumia ũkombo-inĩ, reke kĩohore athuri ũkombo-inĩ, kĩohore ndungata ciaku ũkombo-inĩ, ona ciana cia ngenge. We wohoranaga, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe njetereire kuona ũkĩruta wĩra hamwe nani, na ũkĩruta wĩra hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kũigua ngumo yaku, nĩ njetereire kuona ngumo yaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja moko-inĩ maku, arĩa mathaa maitũ makoragwo matiganĩte nao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. O rĩrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani, ona rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, Jehova, me moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa warahũrĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũhunjia kũu mũthenya na ũtukũ, magĩtũmaga clip Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, makĩmomboraicaga andũ nĩgetha mathikĩrĩrie na maigue ngumo yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa arĩa moragĩtwo ngoro nĩ ahunjia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra maririkane no mahotanĩre. Ririkana ngoro ici Mwathani, ririkana mĩĩrĩ ĩno Ngai, ririkana meciria maya Mwathani. Reke matikanoranwo nawe na matikanage muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa gũkua ngoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na warĩa Ngai kĩgongona kĩa ma makinyĩte mbere, marĩa arĩithia mũcara, Ismaili niwe wambaga gũciarwo, Isaka agĩcoka gũciarwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjanagio, ũnene waku ndũkũrĩkanaga, kiugo gĩaku gĩtikũrĩkanaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, na ndakũnenehia mũno. Nĩ kũrĩ mohetwo mohore, nĩ kũrĩ me mĩrimũ-inĩ mahonie, nĩ kũrĩ me mathĩna-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maretha o kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe twarĩtie nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe ũnengerete. Reke ndikanekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo igũrũ rĩa kũhĩtithia ndungata ici Mwathani, igũrũ rĩa kũhĩtithia kanitha waku Ngai. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, ndeithia kwaria ũrĩa kũrĩ, hotithia kũmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku. Reke ndige kwaria maũndũ makwa kĩũmbe, reke ndige kũmakuithia mũrigo wakwa tondũ matingĩũhota, no mũrigo wa kiugo gĩaku nĩ maũkue, mũrigo wa ũtungata waku nĩ maũkue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũrĩ nao mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mehokekaga na indo ciao magatũma thimũ-inĩ ici ciakwa Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na magatũma paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa mehokekaga na indo ciao, arĩa mehokekaga na sacrifice ciao, ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10, kũrĩ arĩa mehokekaga na mĩhothi ya kawaida, kũrĩ arĩa mehokekaga na rough offering, o kĩrĩa gĩothe mũndũ ehokekaga nakĩo, kĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo mũthamaki wa thamaki, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya,
aria meyokekaga na indo ciao muthamaki wa thamaki kugerera paybill namba-ini ndaria kirathimo njira o yothe uhuthagira gutukinyira nayo ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndaria kirathimo iguru ria moko macio matamburukaga ona meciria macio matwiciragia na magatwiciria meciria ma thayu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ndaria kirathimo iguru riamo riu Ngai kigongona kia matu-ini nitwiririirie muno gutobora utungata-ini uyu wa mahoya na riri Ngai nindiretikia kuri na undu gukorwo weka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ni tondu wa utungata uyu ni kuri na wira uhaririirie na ni ugutunengera moko-ini maitu Jehova ni tukuohorwo kuma cioho-ini cia mithemba yothe ni tukwirathimĩrwo nigetha tuhote gugutungata ni urituthikagiriria na twagwita twakaya ni uritwitikaga twaringaringa murango gwaku ni urituhinguragira twakuria kiuria ni uritucokagiria twamathio nene na kiugo giaku ni turikionaga wega waku ni ututongoretie kiugo giaku ni gituiganite utugi waku ni tuwonete ritwa ria Ngai witu rirotugira twi moko-ini maku maundu-ini mothe tugikwira korwo ri Ngai witu tukiambiriria utungata wa kiumia giki mahoya-ini ma hwaini na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you maundu no meri maria mariho watikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene anda mwathaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nurerire andu a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie mai maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana
mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mwathani arogocwo humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6 tondũ nĩ twarĩ kĩrĩko ngĩkwĩra tũkĩingĩra ũmũthĩ tũgũcoka ibuku rĩa Danieli na thutha hanini nĩgetha ngũririkanie maũndũ merĩ matatũ na ndũgaikare ũriganĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tũtiracokera tondũ tũtithomete no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe ũhumbũrie Danieli 6 Bwana asifiwe sana kamũra-inĩ ga 25 na twarĩkia gaka gũthoma haha tũgũcoka gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli ĩrĩa tũkĩrĩ nayo tũtirambĩrĩria yothe tondũ nĩ mũĩ nĩ tũthomete na nĩ wega nĩ tondũ wa gũcokera Mr. Jenga nĩ ndĩroreire TV rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndona tũgĩcokera maandĩko tondũ tũtirĩ YouTube-inĩ andũ arĩa maratwĩrorera Theophilus TV matiramenya nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma ũguo nĩ wega reka indicate-agwo hau atĩ ona tũgĩcokera mũthenya tondũ tũtirĩ YouTube-inĩ tũtirĩ Facebook-inĩ tũracokera twĩ Theophilus TV kĩhunjio kĩu gĩgĩcokerwo mathaa marĩa kĩracokerwo magakoragwo nĩ maramenya nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma Mwathani arogocwo na arĩa marĩ YouTube-inĩ na Facebook nĩ wega mũgathiĩ mũgaikaraga mũgĩcokagĩra kũririkania arĩa maraingĩra na arĩa tũkĩrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nake God's Child ambĩrĩrie kũ advertise mũcemanio rĩu nĩ ekũrora date amenya mũcemanio wa mweri wenarĩ ũgakorwo mweri cigana Friday ya mbere ya April ĩgakorwo mweri cigana tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria mũno ma mũthenya ũcio tondũ ciana citũ nĩ njũĩ nĩ igakorwo rĩngĩ hihi kwahotekeka ikorwo ihingĩte thukuru na nĩ njũĩ
kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega gũcokagia ngatho nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ wega andũ makaririkanaga na magaikara makĩrorera Theophilus TV, matiramenya nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma tondũ rĩtiracokerwo, no nĩ rĩgũkĩandĩkwo hau. Mr. Jenga, producer wakwa nĩ njũĩ nĩ egũthondeka hau na nĩ hegũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, ta ingĩra na niĩ harĩa kamũra-inĩ ka 25. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wakinya ho rĩ, ũnjĩre amen. Na tũngĩhota rĩ, onako tũtikũhota kũingĩrana haha rĩ, no tũcoke na haha thutha hanini harĩa ngũkwĩra, noguo nĩguo ndakwĩrĩte korwo no ũririkane. Andũ arĩa mabuataga mũno nĩ manyitaga point to point, ũguo matiteaga raini, mangenagia mũno. Na mũndũ ũhũrire thimũ njĩra no gũthiĩ nĩ gũcoka Danieli na thutha. Ndamaka ndarigwo atĩrĩrĩ, Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnĩ-challenge-aga mũno. Ona ingĩtua nĩ kwĩriganĩria, aya ndũngĩriganĩria tondũ marĩ kũririkania. Mwathani arogocwo. No nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Ngai witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtĩĩa ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ no ngwarangĩtie na andũ maigana ũna, na nĩ ngeneire Ngai mũno tondũ nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa mũno gwĩtwo Hannah Gachukia, na no tũkĩarĩtie mũno arĩ bũrũri wa USA Arizona, na Ngai akũrathime mũno Hannah na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩndĩretĩkia mbara ciaku nĩ thiru tondũ irũĩtwo nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na harĩa tũrutanĩtie nĩ handũ, wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na arĩa angĩ tũkĩarĩtie nao, no nĩ harĩ mũthuri wangĩgia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ, akĩnjĩra mũtumia wake nĩ ahurũkire hĩndĩ ya COVID, na anjĩrire arĩ London, ndiũ kana anjĩrire Manchester. Manchester rĩ, ti timu ya mũbira, niĩ maũndũ mangĩ ndĩraigua na inyuĩ. Okay, anjĩrire Manchester, London. Mr. Steven Njoroge nĩ ũkũndarĩria wega tondũ nĩ njũĩ kũu ũkĩrĩ mwenyeji mwĩna bwana mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyuike. Ndĩna athuri arata, ndingĩaga athuri arata kũu London nĩ kũndũ ingĩcera na nyone gwa gũkoma na ndingĩthĩnĩka, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndaigua tha nyingĩ mũno na ndaigua ruo mũno, na ndera Ngai nĩ thengio nĩ kũnyongerera ngoro ĩngĩ nditũ, kũnyongerera ngoro ĩngĩ nditũ. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma Bishop is a city Esther Karanja nĩ weka wega nĩ kũnũnga hau. Tũtimenyaga na ciothe tũciĩtaga London, ciothe tũciĩtaga USA, tũtimenyaga nĩ ikoragwo igayanĩtio na state, na tũtimenyaga nĩ ikoragwo igaĩtwo na state. No Wanyuike nĩ ageragia kũndarĩria kanjĩra mara ndĩ Manchester, mara ndĩkũ. Rĩu rĩ nani ngamwĩra ndĩ Limuru, ndĩ Gĩthũngũri, ndĩ haha Ruiru, na hĩndĩ ĩyo ndĩrakũhe ũhoro wa Kiambu area. Nĩngĩona nĩ gũtukaga nĩ ninagwo na mweri itarĩ ndakinya Nairobi City. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Na ndona nĩ wega tũkue ruo rũrũ na tũkuithie mũthuri ũyũ mũrigo ũyũ. Sound is slow. Nĩkĩ? Na nĩguo tũranĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra we nĩ aikarĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, na ndũgathake na mũndũ agĩkwĩra ndĩ gũkũ mĩaka 23. Ciana ciakwa njiarĩire gũkũ, mũtumia wakwa ndĩmũhikĩirie gũkũ na nĩ Mũgĩkũyũ, na nĩ ahurũkire gĩtiribũ kĩu kĩrarĩ ho mbere gĩa COVID. Na njĩra atĩrĩrĩ, nĩ areheirwo kĩheo nĩ tata wa mũtumia.
na kĩheo kĩu kĩarĩ na ka box. Tarĩu nĩ ndũmagĩrwo indo nyingĩ mũno nĩ bwana Charles Wanyuike, nĩ andũmagĩra indo mũno tondũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga wa mĩrigo. Ũguo na andũ arĩa mũrĩ UK no ndĩmũnyitithanie na Charles Wanyuike na mũrutĩre wĩra mwega mũno, ona niĩ ndiokaira. Agĩtũmĩrwo ka box nĩ tata wao, akĩrwo ka box gaka rĩ, my brother in law rĩ, nĩ gagũkũhura maithori. Iheo rĩ, mũndũ nĩ akoragwo akĩbario kĩheo na karapĩtwo wega mũno. Agĩthiĩ agĩciria atĩrĩrĩ, with the time nĩ ngũtumũra kĩheo kĩu, reke nyambe ndĩkĩige. Na agĩthiĩ agĩkĩiga rĩrĩ wardrobe-inĩ ya mũtumia ya nguo, na akĩriganĩrwo na akĩriganĩrwo na akĩriganĩrwo. Ariganĩrwo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, akĩ-introducewo nĩ mũndũ kũrĩ niĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na anjĩrire nĩ athikangĩrĩirie, na mũndũ egũkwĩra nĩ athikĩrĩirie ihinda rĩa mĩeri hakuhĩ 6-7 na ndarĩ aria, arona rĩu nĩ ekumũkania na nĩ ekũaria. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ambĩrĩirie gũthikĩrĩria rĩ, kĩhunjio rĩ, nĩho thikũ ciake ciathiragĩra. Kabox karĩa nĩ karĩ na marũa. Nĩ akuithĩtie mwanake, nĩ akuithia mũthuri, na rĩu onake rĩ, nĩ andĩkĩrwo marũa, no ndaramenya nĩ marũa mahana atĩa me thĩinĩ. Na atĩ rĩmwe mũthenya ũmwe agĩciria atĩrĩrĩ, akĩbangania indo, akiuga rĩu rĩ, nguo ici cia mũtumia ngũciroria kũ? Maũndũ ta macio, ta mũthuri ũrĩa mũndũ agĩtigagwo karigwo ũkwambĩrĩria nako. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ agĩthiĩ kũrora box ĩyo twakoretwo tũkĩhoya, na ndigwĩciria hihi andũ no mariganĩrwo mũno, tũkĩ-break magongona mothe mohoi wa mĩhianano, atĩ nginya marĩa mahithĩtwo bedroom gwitũ, marĩa mahithĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ, marĩa mahithĩtwo kũrĩa mĩrango-inĩ. Andirikanirie na abawandĩraga clip kau, atĩ akĩigua wardrobe yagamba kakakakakakaka, akĩrigwo ũguo nĩ atĩa, tondũ gũkũ nĩ mũtungatĩri nĩ gũkĩhoya arakĩhoya rĩ, na arĩ bũrũri wa Kenya rĩ, agĩciria nĩ ngũbangabanga indo, ecio nĩ ekũbangabanga indo rĩ, nĩguo agĩthire akĩririka, wow, nĩ ndahetwo kĩheo. No rĩu thĩna agĩthiĩ agĩtumũra, akĩigĩra kĩheo kĩu metha-inĩ, agĩtumũra wega mũno, karĩ ka box ta ithandũkũ kega, nĩguo akorire marũa, agĩkora mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, tũtirĩkĩtie na nyũmba yaku, tũtirĩkĩtie na mũciĩ waku, rĩu nĩwe watigara, na tũkũhete thikũ thutha wa mũtumia ũyũ waku gũthika, ndwenina mĩeri ĩngĩ 2, thikũ 60. Akĩrakĩona atĩ haiya, ona mĩeri ĩgĩkĩrĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu ruo rwake ti gũkorwo na nĩ akĩrĩtie matukũ. Na reke ngwĩre mũndũ confused nĩ mũrutwo ndekũnjũragia kana no mahote kũ-backdate-ithia gĩkuũ kĩu, ta ũrĩa mwanathiĩ wabici mũkaingĩrio kora, ũkahũrĩrwo, ũkandĩkĩrwo marũa maka-backdate-wo. Ona teithio tũkĩoya ibandĩ nĩ twateaga mĩaka, na twateaga nĩgetha tũthiĩ tuoywo gwa Kenyame, kana tũkongerera. Ngwĩciria no aririkana gĩtiribũ kĩu. Na indo iria akorire hau thĩinĩ rĩ, akorire indo ciĩ gĩko, ndigũtinda ngĩcigweta, no nĩ kabox karapĩtwo wega, no wĩcirie nĩ kĩheo kĩa goro mũno. No riboti ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa, maũndũ marĩa maikĩtio ithandũkũ-inĩ rĩu magakuonia direct, your sister in law nĩ mũrogi, nĩ mũragani, na nĩ akwĩra na capital letter within 60 days. Na kuo gũkũ Kenya rĩ, kũhoirwo ĩ, magongona marĩa mahithĩtwo kũrĩa rungu rwa itĩ maharaganirio ĩ, gĩkuũ kĩrĩa kĩhithĩtwo kũu nyũmba ici
kuhithi maharaganirio mwathani arogocwo no riu guoya ni atiriri kana hihi undu ucio no back ndamwira aca aiko Ngai ni akuhonokirie na Ngai witu ndarutaga wira uria andu meciragia andu ni mainamirire mihianano andu a Ngai ni maundu maingi muno twarire na muthuri ucio ndona ngoro yo ni nditu tondu ndani nete thiku cigana na kuma tumura no igite ndekwaria nani na eguthio na mbere na guthikiria githomo nginya riria egukorwo ihinda riake riria kinya ria kwamba gucoka na guku oke tukionane no riu thutha wa gutumura kiheo kiu thutha mieri mingi kiriganiire arona aca guti undu wa kawaida na rekei ndimwire tigai kwihoka uthamaki wa Saitani na wakorwo wi kigongona-ini giki ni tuohithanitio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ona wakorwo wigite ndaimono ciaku rungu rwa kapeti tutaifuata mpaka hapo akorwo gikuo giaku kihithitwo hau rungu rwa metha teno haha hautakufa agwo ni gikuo kia ndaimono no gikuo kia Ngai ni ndikoragwo na bara nakio no oronake ni athaithagwo akongerera mathaa ni athaithagwo akongerera matuku tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngoro yo yuma ndito na ngoro yuma ngoro ikoretwo ijanganyikire tondu ndareciritie gikuo kia murio kiimanire na family gikuo kia muka kiimana na family ona keri ni targeted gukorwo agikua ndimwirire turie maru o hau uri niho tukuhoera na hau niho ndatua kigongona gia kumomora magongona macio na njiguire thani riri tikana no uhote guka narua nigetha nyumba ino tumiamure tona oi acoka ririkana atiriri tutire Kenya bururi wa nanja na ni ndi bururi-ini wa gwitu Kenya na andu ni mainamirire mihianano na andu ni maranyarira families na mihianano na tathikiriria ngwire ihinda ni ikinyu Saitani aikare mwena uria na andu a Ngai maikare mwena uyu ihinda ni ikinyu na andu ni metigire Ngai na andu ni matie uthamaki wa Ngai na andu ni matige gutukania ariu na arithe witu tiga gutukania Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake tiga gutukania mwathani arogocwo sorry ni ndiganĩirwo ni kuhoria no Ngai no mutugi na matitigithagiria kuhura kende mihorie biu ndekerai o andu a Ngai na mutikamake niriganĩire ona ni horie ni vibration mwathani Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe taingira na nie thiini wa ibuku ria Danieli 6:25 ngwire andu uria ndirenda tu declare no ririkana rucini tuguthomaga uhoro wa kigongona ndigukiugaga ni tugukorwo ona nake kigongona ni wathikiriirie na aigua hena undu Ngai aramwariria nake muthamaki ti Dario agicoka akiandikira andu a nduka ciothe na nduriri ciothe ona a miario yothe marua o aria maturaga guku thi guothe akimera mwathani arogocwo muno ucio ni muthamaki wa declare na declare atia muthamaki Dario arenda gutiithia na kwambararithia Ngai wa Danieli na ni kuri andu mithemba mingi Dario andikira marua mwathani arogocwo ni ndona John Kahigi akiuga he will live many years to glorify our God ndakwira ucio ni egutura Ngai turi mwihokeku
Muthamaki Dario akiandikira andu a nduka ciothe, ndurire ciothe, ona a mĩario yothe. Uguo gutire ruga Muthamaki Dario atahuthirire kwandika nayo marua. Gutiramakania nĩ ruga ĩrĩkũ tũrahuthira gukinyia ndumiriri ĩno ya Ngai. No nduka ciothe na mĩario yothe na ruga ciothe nĩ igũkinyirirwo nĩ ndumiriri ĩno atĩ tũtirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma na tũtirĩ ũthamaki-inĩ wa Saitani na tũtikoinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na tũtiĩtegwo na irio cia rwĩga rũmwe. Tũtiĩtegwo na irio cia rwĩga rũmwe. Na tũtirabatara ũteithio wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũrabatara ũteithio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nigetha tũkinyire mĩoyo mĩingĩ, nigetha tũkinyire nduka ciothe. Na marũa marĩa tũkwandĩka tũkũmaruta o kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Uguo gutiramakania uria Saitani akubangĩire na gutiramakania uria daimono ikubangĩire. Na tiga ũguo, ona akorwo we niwe daimono, niwe mũrogi, ona akorwo we niwe Saitani na we niwe ũrĩaga ciana cia mũrũ wa nyũkwa, cia mwarĩ wa nyũkwa, ona akorwo we niwe ũrĩaga na gakwanyu ũkaninana, ihinda rĩaku nĩ rĩathira na nĩ ithiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gutiramakania nĩ mahinya marĩkũ ũhũthagĩra. Nĩ tũkwandĩka marũa na twandĩkĩre nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na andũ a mĩario yothe tũmere Jesũ nĩ aroka, na ti atĩ matiũĩ nĩ moĩ nĩ kwĩrigithia marerigithia. No nĩ tũkũmera nĩ tũndikĩrĩte twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano na kwaga kũinamĩrĩra fedha na thahabu cia hoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai atũnengerete na andũ arĩa Ngai atũhete, inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũhũthĩra na nĩ inyuĩ ekũimbia mĩgũnda yanyu, nĩ inyuĩ ekũimbia mĩhuko yanyu, nĩ inyuĩ mũkũrũgamia wĩra ũyũ thĩ yothe, kana Saitani nĩende kana ndende. Mwathani arogocwo. Nĩ inyuĩ Ngai ekũhũthĩra, nĩ inyuĩ Ngai egũtuga. Arutwo matugirwo nĩ Jesũ Kristo no tugi wa kũhonania, magĩtigithũkanio na thahabu na fedha. Uguo ti fedha ĩraruta wĩra, ti thahabu ĩraruta wĩra, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti mbeca iraruta wĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo merire kĩonje, ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ, tondũ ti Ngai ũtangĩamehokeire mbeca waleti-inĩ ibangĩtwo ngiri, dora, paundi. Rĩrĩa Wanyuiki erĩgĩte Kenya nĩ aheire tũpaundi twerũ mũno, ndatindaga ndĩkanyitĩte ũguo. Icio nĩ paundi Wanyuiki, tũbeca tũru twana kũu London, ndatindaga ndĩkarorete ũguo. Akĩnjĩra ici nĩcio tũhũthagĩra kũrĩa, akĩhe mbeca nyingĩ mũno. Ona ndiaigua ta ingĩgacenjia, tondũ nĩ kabeca kahana kaũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ manyonagia ũhoro, na rĩrĩa moka Kenya a US mokaga na ndora makaja ici nĩcio mbeca iria tũhũthagĩra kũrĩa na nĩcio hoyagĩra. Ũguo cirathime. Mwathani arogocwo, na ngakenera mũno ũndũ ũcio. Na nĩ ngũtaraga mĩaka ngarora ngona matukũ ma Ngai mathira. Matukũ ma Ngai mathira. Maku marĩa Ngai akũhete matũ ma kũigua, nĩ egũcenjia rũrĩmĩ rwaku onawe wambĩrĩrie kũrutana. Mwathani arogocwo. Ngai agĩtigithũkania mũndũ gwĩtwo Petro na Johana na fedha na thahabu. Nĩ gũtigithũkanio matigithũkanĩrio nacio. Na andũ arĩa Ngai atha marute magongona matirĩ strainaga. Aca, ndũngĩ strain. Igongona rĩa Ngai ndũngĩ strain kũruta. Ona ndũkoragwo na kĩndũ, nĩ gũthiĩ ũthiaga gwetha. Gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaria ũhoro wa kũruta sacrifice agakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ billionaire ena mbeca bengi. Ndirĩ ndaigua. Ngai kĩnaĩ haya, na nĩguo njĩke atĩa rĩu? Akorwo nĩ Ngai rĩ, ndũrũme ya kũruta nĩ egũkuonia. Mwathani arogocwo. Muthamaki Dario akĩandĩkĩra andũ a nduka ciothe cia thĩ, ona mĩario yothe,
akimandikira marua o aria maturaga guku thi guothe akimera ũũ atiriri thayu ro muingihira. Muthamaki kiambiriria kia marua akimera thayu ro muingihira atiriri yanyu anduka ciothe cia thi thayu wa Ngai witu ro muingihira utugi wa Ngai witu ro muingihira. Na thayu ri uheanagwo ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utugi wa Ngai ri urotwarana hamwe na inyui. Tau ni gwaragia namwe makanjira uria maceaga kiugo na uria maheaga arata ao ndumiriri. Andu gutiri undu ungi mareka no gucea maracea ndumiriri ici tondu ni maiguite undu Ngai aratuma maigue ni undu. Mwathani arogocwo. Na wewe uretikira gucea na murata waku no kamwira subscribe. Ngai akurathime ni kihunjia urahunjia. Tathikiriria uigue matua ma muthamaki thiini wa kamũra-inĩ ga 26 na no igua kiambiriria kia marua atiriri thayu ro muingihira. Marua kuria mambagiririo kwi hindi twandikanagira na ire turia twagithomaga nao marua na nijio nawe ni mũndĩritũ ni ugerete hau tukiambiriria kwandikanira marua thukuru ri wandikaga atia na ndiwe ritwa dialectically rioimite ku dialectically Lecho wa Ngari. Wa mbere ni ngeithi na tutio ihoro wa githungu muno no aririkana. Wa mbere ni ngeithi nyingi muno ta muthanga wa iria-ini kana ta mai he kaundu mwagwetaga ni hau ni ndakihitukite ni mũndĩritũ na George Kiarie ni mwakorete mwandikire ucio wa marua na rimu no marutite wira ati dialectically Lecho wa Ngari guonaga ngamumuthukanga. Waigua mundu ucio ni amumuthukangaga ri ukenda guthoma hau hangi kianda uria areka atia aroiga. Uguo andu aya no nginya mangiathikiriirie marua ma muthamaki Dario tondu woria ambiriria kumandika. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atiriri thayu uro muingihira. Maandiko makoiga atiriri ni gutua nduite watho ngoiga atiri ati mabũrũri-inĩ mothe ma uthamaki wakwa andu mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwitigagire. Mwathani arogocwo. Ni undu ucio niwe Ngai uria wi muoyo na niwe uturaga mindi na mindi. Uthamaki wake ndukaninwo ori naguo wathani wake ni wa gutura tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno. Iyo ni paragraph number 1. Ugagitariria wega ndacoka uhoro wa marua macio mwandikanagira. Teresa Musumi wagikenio niki ndwandikire George Kiarie dialectically George Kiarie na gwakona thina tondu ringi wi boarding guku na mwathie mathako ri niguo rarura kairitu kona na kairitu kau ni kega ugagithii ugagitia address cio ringi marua magigaga kinyira kana ugigatwara kwao ni gwakona mathina maingi muno. Ngai ni ekire wega ni kuhuthia rugendo ruru rwa thimu ona utuika ugiyo no uragitunina. Mwathani arogocwo muno. Uguo marua macio ni njui ni mwandikanagira na ndamahuthira nigetha munyite. Marua macio wakoragwo wi very serious ona utari na handwriting njega ni wa mekaga sure ndemwa ni wa mitema wega undu ekuhota gutani ndiri handwriting njega. Uguo riu ni kwandika kahora no andu aria ogiri matire handwriting njega. Ukandika kahora undu Lecho wa Ngari eguthoma wega na nyite uria mundu uyu aroiga. Mwathani arogocwo. Na ndimenyaga ni atia tondu ni wathiaga ringi ugaikorera mucii turata na nitwandikaga na twari andu bane ino ni twandikaga nginya karatathi-ini ka mutu. Ndu ithu turi atene twina Jane Dobi na John Kahigi turi andu atene no riboti ri githe ndiakinyaga tukiaria ma. Esther Karanja githe riboti ndiakinyaga tukiaria ma. Ona gukiri andu aigi muno tani ndikire tuindo twakwa tunini muno de primary ugakonaga ukarigago ai ni atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
marũa macio nĩ makinyaga na magakinyia riboti nĩguo ngwendaga kuga na gũgakĩmenyeka nĩ ũrenda mwanake ũcio kana nĩ ũrenda mũirĩtu ũcio. Maya namo nĩ marũa mangĩ mena hinya mũnene mũno tondũ moimĩte wabici nene, na moimĩte wabici nene rĩ nĩ megũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ rĩrĩa tũkũrĩkia kwĩyamũrĩra kĩgongona kĩa Ngai rĩ na twĩyohithanie na kĩgongona rĩ na kĩgongona gĩtũkũre tumio kombo-inĩ rĩ na gĩkũre mĩĩrĩ ĩno mehia-inĩ na gĩkũre mĩĩrĩ ĩno waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũkũre maũndũ mothe rĩ nĩ kũrĩ na irũa tũngĩandĩka na rĩkorwo na impact thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai na makorwo na impact thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na macenjie na magarũre muonere wa andũ na meciria ma andũ. Na tũkĩandĩka marũa macio rĩ, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩwe ũgũkorwo atũteithĩtie ũrĩa tũkũmabanga na ũrĩa tũkũmandĩka, tondũ rĩu maya ti marũa ma wendo. Na marũa nĩ mandĩkagwo mũno ona hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ ndungata cia Ngai nĩ ciandĩkaga mũno marũa. Onawe Mũguti Stephen nĩ njũĩ wanandĩka marũa. Bwana asifiwe sana. Trisha nĩ anjĩra nĩ andĩkĩte. Kĩarie nĩwe ũtarĩ ũranjĩra kana nĩ acokagia. Bwana asifiwe sana. Marũa maya ma Mũthamaki Dario magĩkorwo mena ruo tondũ nĩonete Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi. Nĩonete Danieli akĩhonokio nĩ Ngai ũyũ Mũthamaki Dario araria ũhoro wake. Ũguo Mũthamaki Dario nĩ amenyete ngai cia mĩhianano nĩ ngai cia tũhũ na nĩ ngai cia maheni. Mũthamaki Dario nĩ amenyete ngai cia Baali ti ngai. Nĩ amenyire ti ngai. Akĩmenya ta mũthamaki na tondũ ndĩna hinya na wathani wa kuoya tribe ciothe cia bũrũri na nduka ciothe cia thĩ na andũ a mĩario yothe, ũguo nĩ Gĩturukana makandĩkwo na Gĩturukana, akorwo nĩ Gĩkũyũ makandĩkwo na Gĩkũyũ, akorwo nĩ Gĩkalenjin makandĩkwo na Gĩkalenjin, akorwo nĩ Kĩnjaruo makandĩkwo na Kĩnjaruo, akorwo nĩ Kĩbaluya, mĩario yothe nĩguo maandĩko maroiga. Akĩ make sure maandĩko macio marũa macio nĩ maandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na ndoigire atĩrĩrĩ, haha ũnyite mũno, nĩ gũtua tũtuĩte. Nĩ thirikari yakwa ĩtuĩte niĩ Mũthamaki Dario. Tũraikarire thĩ na cabinet ministers tũratua. Asa, ũthikĩrie statement. Nĩ gũtua nduĩte watho. Ngoiga atĩrĩ, atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa. Hĩndĩ ĩno ndĩrĩ ũthamaki-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndariga hĩndĩ ĩno ndĩ thirikari-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩno ndĩ ũthamaki-inĩ wakwa. Andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli. Andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre. Mamwĩtigagĩre nĩkĩ? Mũthamaki Dario. Ũrenda gũtwĩra twĩtigĩre Ngai ũyũ nĩkĩ wa Danieli? Nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Mũthamaki agĩtarĩria ũguo marũa-inĩ maya rĩ, nũ tangĩinamĩrĩra Ngai ũyũ? Nũ tangĩhiũha kũigua mũgambo wa mũthamaki na wathĩkĩre? Nĩ tondũ mũthamaki akoragwo na high authority. Na authority no mũthamaki akoragwo nayo, akoragwo anengereirio nĩ Ngai. Na nĩ ndĩrakwĩrire e kategori-inĩ ya moving altar, arĩa tũrathoma na ũhoro wa kĩgongona rũcinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mũthamaki agĩtaũkwo akĩmenya Ngai ũyũ nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Na haha ũririkane nĩ tũthomete, no ndĩrakwĩrĩte nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai ũyũ nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo Ngai ũyũ ndathiraga. Ngai ũyũ rĩ ndakuaga. Ngai ũyũ rĩ ndacenjagia. Ngai ũyũ ndakũraga. Ngai ũyũ ndethĩhaga. Nĩ Ngai. Tũkai tũu tũngĩ andũ mareigĩrĩra nĩ twa mĩhianano. Tũkai tũu tũngĩ andũ mareigĩrĩra na tũkai tũu ũreigĩrĩra twa kũhitha kũrĩa ciringi-inĩ nĩ tũkai twa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkai twa Baali.
na tou ri ugukua na tuo waga kugaruruka na ihinda rĩaku rĩa gũkua waga kugaruruka nĩ ikinyu tondu mugambo wĩ rĩera-inĩ wa andũ magaruruke na matigane na mehia mehoke Ngai wa Isiraeli mehoke Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria uthamaki wake ndukaninwo ori ũguo inyuĩ mũrĩ ũthamaki-inĩ wa Geizim na mũgathondeka gĩkundi kĩega mũno na kĩrũmu mũno na mũkambia kũgĩa na strategy ũrĩa mũkũingĩra thĩinĩ wa makanitha mũrikuruti tũmwana tũnini, ũthamaki ũcio wanyu nĩ ũroka kũng'aũranio. Inyuĩ mũrĩ gĩkundi-inĩ kĩa lesbianism na mũgathondeka gĩkundi strong mũno na mũkoiga nĩ donation mũratwara children's home, mũkoiga nĩ donation mũratwara makanitha, ũthamaki ũcio wanyu nĩ ũrainainio na nĩ ũrathira, nĩ ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Inyuĩ mũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano mũkaruta magongona maritũ mũno mũkambĩrĩria kũnina andũ arĩa a Ngai, ũthamaki ũcio wanyu nĩ ũrĩthira, no wa Ngai ndũrĩthira na ndũrĩcenjia. Mwathani arogocwo. Nĩguo mũthamaki Daria aroiga na ũngĩona mũthamaki akĩaria nĩoĩ kaunti ya kũu hĩndĩ ĩyo kũrĩa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩhandĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ariũ na arithe witũ kwĩmenyagĩrĩra maũndũ mangĩ. Macio nĩ tũkwaria. Naguo wathani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Watho ũrĩa Ngai ambĩrĩirie gwathana naguo ndũcenjagia ndũhana magatiba ma bũrũri macenjagia rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Tondũ mũndũ nĩ akorwo na interest ciake. Ona tarĩu na mapolisi ma kambuni, tarĩu kambuni teno Ngai atũhete ya kĩhunjio. Ingĩenda kũgarũrania nĩ ngũcenjia policy nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo sale of interest. No rĩrĩ Daria agĩconfirm akiuga wathani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene, na ũthamaki wake ndũkaninwo ori ũguo ndũgacenjia. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai gatagatĩ-inĩ gwa ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na kĩgongona kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo. Rekei twamũrwo nĩ kĩgongona, rekei tuohorwo nĩ kĩgongona, rekei tũthurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga, tondũ ũyũ nĩguo ũthamaki ũrĩa ũtagathira, na thĩ yothe igue na andũ othe maigue. Ũyũ nĩguo ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũtegũcenjia ori. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkĩre wamũrwo na indo ciaku, wĩtĩkĩre wamũrwo na nyũmba yaku, wĩtĩkĩre wamũrwo na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo moko-inĩ maku. Wĩtĩkĩre kwamũrwo. Kĩrĩa kĩratũma makanitha macanganyikĩrwo nĩ tondũ makanitha maingĩ mĩthingi yenjirwo nĩ moko ma hoi mĩhianano, yenjirwo na mbeca cia ndaimono, mbeca ciĩna thakame, mbeca ciĩna roho wa Saitani, tondũ tũtiataũkĩtwo na tũtiamenyete. Ũguo kanitha ũcio na mũgĩtua gũthiĩ kwambararia mũkiugaga wagĩrĩire. Saitani aramũria agĩrĩire gĩ? Na mũthingi ũyũ nĩ niĩ nyenjete. Ihiga rĩrĩa rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ mũndũ wakwa wokire na nĩ inyuĩ mwathire kũmũhoya ũteithio. Nĩ mũndũ wakwa wokire kũrehe ibati rĩrĩa. Nĩ mũndũ wakwa wagũrire mbarubu ĩno. Ngai no atũteithirie. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Ngai ndatũũraga nyũmba ici ciakĩtwo na moko ma andũ, tondũ moko ma andũ nĩ mathahu. Nyũmba ĩrĩa Ngai atũũrire nĩ ya Nuhu nginya rĩrĩa ehĩtire akiuga ndagacoka kũnina andũ na maĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ yakĩtwo na guoko kũmwe, guoko kwamũre. Hatirĩ rũbito rwa ndaimono rwaigĩrĩirwo thabina-inĩ. Gũtirĩ rũbaũ rwahũrirwo randa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya Nuhu, ĩyo twĩtaga thabina. Nĩ moko ma Saitani, kana randa ya Saitani ĩkĩhũthĩka kũrĩkia nyũmba ya Nuhu. Nĩkĩo ihonokero rĩonekanire thĩinĩ wa thabina. Ithuĩ ũmũthĩ ihonokero rĩraga thĩinĩ wa igongona-inĩ
tondu mabati 10 nĩ mahoi mĩhianano, mabati 5 nĩmo ma andũ arĩa aigua Ngai na etĩkia. Thimiti ĩrĩa yakĩte ĩgũrĩtwo na tumagarĩte tũgathiĩ kũmeta ageni a gĩtĩo, o tũkĩmenyaga wega andũ acio ti aigua Ngai. Ũguo nyũmba ĩno ndĩngĩtuĩka ihonokero, no kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũtuĩka ihonokero, tondũ moko marĩa mekũnyitĩra kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ amamũrĩte na nĩ amatheretie. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo andũ maratahwo, nĩkĩo athĩnjĩri Ngai maratahwo, tondũ thamaki ũcio me thĩinĩ waguo na makĩhunjia. Ona ũgĩkoraga pulpit teno ndatũmĩirwo nĩ Bwana Charles Wanyoike, na Ngai akũrathime, ĩno ya black, ĩno yoimire ona kũu UK, ĩgĩũka yohetwo wega mũno. Ũgakoraga mũndũ ũrĩa wagũra ti mũigua Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũririkane, tondũ tũtũrĩte nyũmba-inĩ ciakĩtwo na moko ma andũ, no Ngai ndarĩ kuo. Ngai ndarĩ kuo. Ngai ndarĩ kuo nyũmba-inĩ icio. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, nĩgetha gĩtuohore ũkombo-inĩ, nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrekererio moko-inĩ ma ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na kĩrekererio kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtherie na kĩamũrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩyohithanie. Mũthamaki Dario rĩ, nĩandĩka marũa. Ta thikĩrĩria ũigue mũthamaki akĩrutĩra Ngai wa Danieli ũira. Akĩrutĩra Ngai wa Danieli kĩ? Ũira. Mwathani arogocwo. Niwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ. Nĩ mũthamaki ũraruta ũira wa Ngai wa Danieli, na araruta ũira ena ũira atĩ nĩwe warutire Danieli ũgwati-inĩ wa tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Ena ũira, na ti ũira wa kwĩrwo toguo ingĩmwĩra, nĩ ũira eyoneire na maitho make, tondũ nĩwe wekĩrĩte saini na nĩwe wekĩrĩte seal marũa-inĩ macio. Ndataũkĩtwo nĩ mũtego ũrĩkũ andũ aya 120 marĩ naguo, aya athurĩte akamatua a kahuro a kũrũgamĩrĩra bũrũri ũcio. Na Danieli agĩkorwo athurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 120. Nowe mũthamaki nĩ tondũ wa ũthingu wa Danieli na wĩhokeku wa Danieli, akĩmũthura igũrũ rĩa andũ 120 agĩthurwo e mũndũ wa gatatũ. Na andũ acio atatũ ndakwĩrire no tũmahe rĩtwa tũmete Central Management Committee kana Board of Directors Executive. Mwathani arogocwo. Makiona ũyũ nĩ arĩgiragia tũiye, nĩ arĩgiragia tuge, nĩ arĩgiragia twathĩkĩrwo nĩ tondũ wa ũthingu wake. Makĩmenya matingĩmũnyitũkĩria irabu-inĩ, matingĩmũnyitũkĩria ũmaraya-inĩ, matingĩmũnyitũkĩria ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, makiuga ona tũnua twao nĩo moigire. Ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa Danieli 6, ũyũ ũrĩ no anyitũkĩirio ũhoro-inĩ wa Ngai ũcio wake. Na ta njĩra mamũtuĩragia mũno, nĩguo maandĩko matuĩria, githĩ tũtithomete rũgano rũu na nĩ mũraririkana? Mamũtuĩragia na atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ athiĩ kũhoya, nĩ kwamenyekaga arahoya maita maigana mũthenya. Ti Danieli woigaga, nĩ andũ aya 120 magakinyĩria mũthamaki. Na nĩ kwamenyekaga atĩrĩrĩ, Danieli arahoya arorete mwena ũrĩkũ? Maandĩko moigaga ahoyaga arorete Jerusalemu, na ahoyagĩra gatirica-inĩ, ũguo thauti nĩ yoimaga na nĩ maiguaga ũrĩa arahoya, magakinyia riboti. Andũ acio njuku mwĩnao kũu mũrutaga wĩra agũkinyia riboti, makĩona ũcio ndangĩnyitĩkana. Ta njĩra andũ maramenya ũrahoya maita maigana mũthenya, ta njĩra andũ maramenya nginya ũrahoya ũikarĩte na design ĩrĩkũ, ta njĩra andũ maramenya nginya mahoya marĩa ũrahoya ũrĩa mahana, na magathiĩ gũkuga kwĩ mũthamaki. Na rĩrĩa mataũkirwo makĩmenya Danieli ndangĩinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, magĩtaũkwo makĩmenya Danieli
Bwana asifiwe sana. Ndangĩinamĩrĩra mĩhianano na ndangĩoneka maruga-inĩ marĩa ma makinya ndaci-inĩ, ndangĩonekana kũu. Makĩmenya nĩ gũtua megũtua watho wa mũndũ ambarario, na mũndũ ũrĩa moigirie kwambarario nĩ mũthamaki ũyũ Dario. Makiuga mũthamaki Dario ambarario thikũ 30, tondũ nĩ mamenyaga Danieli ndangĩnina ciumia 2 atahoete kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Makĩhĩtũkia watho na magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Dario makĩmwĩra, mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene, ithuĩ Akaburu we ũthurĩte andũ 120, ndakwĩra wĩra nĩ tũrutĩte mũthamaki, na kũrĩa guothe andũ maroiga nowe, tũrona na kũrĩa ningĩ kĩanda mũhuro andũ maroiga nowe, na kũrĩa mwena wa rũgongo andũ maroiga nowe. Ona ndakwĩrire atĩrĩrĩ, haha Kenya no kuo ndonire riboti yaheanwo ĩngĩ atĩ kwa ground mambo ni tofauti, na huko watu wote wanasema ni wewe, lakini kuna mtu mwingine alijitokeza mahali pale akasema kwa ground mzee, mambo ni tofauti. Ni ngikiona haya no aya a mũthamaki Dario maririe rwario rũrũ na magĩthondeka watho no gĩcinĩrĩrwo no gĩkĩrwo seal, na mũthamaki agĩcaina signature ya mũthamaki, na nĩ ĩriragĩrio mũno nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Kana andũ arĩa marĩ igweta signature ciao nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ marũgamĩte kũrĩ arĩa marathaka mũbira, arĩa marateng'era, maigĩte karatathi hau, nĩ caini hapa. Ndiũĩ nĩ kana maũndũ macio nĩ mathirire marĩ ma tene, ngwĩciria makĩrĩo ma hĩndĩ itũ. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Makĩra mũthamaki, na mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra akũhoe, ũcio ti waku, ũcio nĩ wa opposition, na no nginya mũndũ ũcio anyitwo aikio irima rĩa mĩrũthi nĩgetha amenye mũthamaki Dario nĩ mũthamaki, nĩgetha amenye wĩra ũrĩa ũrutĩte bũrũri ũyũ. Hĩndĩ nĩ mũndũ ũmwe tu ũrethwo. Ũguo iruga no rĩrugwo bamĩrĩ-inĩ yanyu na rĩkorwo nĩ ũhonokio waku ũrethwo, nĩ Ngai waku ũratuĩrio. Mĩcemanio no ĩcemanio ya get together, ũkĩgeria kũninĩrwo ciana, ũkĩgeria kũninĩrwo mũthuri, ũkĩgeria kũninĩrwo mũtumia. Ngai witũ nĩ atũteithie arĩ na ithe witũ, na Ngai nĩ arĩtũheaga ũgĩ na ũmenyo tũgataũkwo nĩ maruga marĩkũ na marĩkũ tũtabatiĩ kwĩingĩrania namo. Mwathani arogocwo. Hinya wa gũthugundĩrwo ũru, hinya wa ũiru ũkĩonekana harĩ mũthamaki Dario nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũrigicĩirie. Kaingĩ na kaingĩ ona thamaki matikoragwo marĩ ũru, no arĩa marigicagĩria mũthamaki rĩngĩ nĩo makoragwo na thĩna. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki agĩkiuga haiya, angĩkorwo maragĩũka kũngoca rĩ na kũnyinamĩrĩra rĩ, tondũ eciragia Danieli ndataũkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtego ũigĩirwo Danieli, ngwendete kuga Daudi, ndataũkĩtwo, mũthamaki Dario ndataũkĩtwo nĩ mũtego ũigĩirwo mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakwĩrire no ndĩrakũririkania hanini, tondũ ũhoro ũyũ wĩna impact ũtũũro-inĩ witũ, na andũ nĩ mataũkĩtwo mũno nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Dario ndamenyete. Agĩcaina marona akĩrĩkia rĩ, ici nyakanga ningĩ mũthamaki ona twamaka mũno. O rĩrĩ twarĩkia kũruta watho rĩ, tũrakorire mũrataguo Danieli atĩ ndangĩkũinamĩrĩra, na watho nĩ ũhĩtũkirio. Eki atĩa mũndũ ũyũ mũthamaki? Na watho wanahĩtũkio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona andũ makĩohwo mohagwo na watho. Watho nĩ ugĩte ndũkanoragane wa bũrũri wa Kenya. Ũroragana nĩkĩ? Tiga rĩngĩ ũngĩũragana ũkĩrĩ na mbeca, watho wahota gũkĩrwo rĩngĩ nĩ mbeca. Nĩ tugĩte ndũkanaiye. Ũraiya nĩkĩ? Mbembe ciene ũraiya nĩkĩ? Ũraiya mĩtungo yene nĩkĩ? Ũkohwo tondũ watho ndwĩtĩkĩrĩtie. Na arĩa marĩ mawabici macio, mahaki marĩa mamũkagĩra nĩ megũkinyio mũthia nĩ mwene andũ, nĩ mwene kĩrĩndĩ, to Ngai ti mwene mahaki. Ngwendete kuga mwene ithuĩ nĩ egũkinyia mahaki macio mũthia, na nĩ mekũrĩa mĩciĩ yanyu mwaga kũgarũrũka.
nĩ mekũrĩa nginya njiarwa cianyu. Nĩ mũkwaga gũtuo nĩ ciana andũ aya. Ngai witũ aromũteithia. Mũthũkũmagĩra ciana cigathomithio na mbeca cia kĩrumi, cigathomithio na mbeca cia mahaki, cigathomithio na mbeca cia maruo. Ruo rũu nĩ rũcokaga kũgaya rĩrĩa aranyua ndawa cia kũrebia getheca, kwanja akũrorete ũguo, arona ndadia 5, arona mamu 10. Nĩwe ũhandĩte, tiga gũtinda ũgĩtũgia haha na prayer request. Menyerera mũno ũmenye kĩrĩa ũthomithĩtie mwana nakĩo. Ũguo mahĩtũkia watho ũcio, mũthamaki Dario akĩona ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, no nginya Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi, tondũ nĩwe ũcainĩte. No akĩmũikia nĩ amwĩra, Danieli, Ngai waku rĩ, nĩ aroka gũkũrora. Ona gwake akĩrwe warokire tene irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli, Ngai waku Ngai ũcio ũtungatagĩra nĩ arakũhonokirie. Nĩ aratũmire araika ake, na aroka marakiria mĩrũthi na maramĩhinga tũnua. Ũguo nĩ mũthamaki wathiĩte agĩkũraga na wĩtĩkio wa Danieli. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo nake andĩka marũa maya ena confidence. Na ndakwĩra ti ũira wa kũigua, nĩ ũira wa kwĩyonera. Nĩ ũira wa kwĩyonera. Ti ũira wa kwĩrwo. Nĩ ũira eyoneire ũgereire moko-inĩ make. Ũguo nĩkĩo ndangĩigua thĩna kũruta ũira wa Ngai ũyũ. No ige Ngai ũyũ rĩ, nĩwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ. Niĩ nĩ ndĩyoneire na maitho maya makwa ndĩ mũthamaki Dario akĩruta Danieli ũgwati-inĩ wa irima rĩa mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩyoneire ndĩ mũthamaki Dario. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ Ngai ũgũkũruta ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Ona ũgwati-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa ũhoi wa mĩhianano na wa kũhithania na wa kwĩhoka mahĩndĩ ma ngũrwe na mahuti ma maembe nĩ mũrigicaga wĩra namo. Ngai ũcio nĩ Ngai na ndehokete mahuti ma mĩembe na ndehokete mahĩndĩ ma ngũrwe. Ndarĩ ho mahĩndĩ-inĩ macio, ndarĩ ho mahuti-inĩ macio. Ũyũ nĩ Ngai tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ ndarĩ ho rungu rwa carpet. Ngai ũyũ ndarĩ ho ceiling-inĩ yo hithaga cionje na indo na kũu, nĩwe wĩkĩre ũhithĩte na kũu. Ngai ũcio ndarĩ ho. Ndarĩ indo-inĩ icio. Mũthamaki Dario akĩruta ũira wa Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndegũtigithĩria nĩ egũthiĩ na mbere akera andũ nĩ onanagia hinya wake, nĩ onanagia morirũ make. Nĩ Ngai wonanagia maũndũ ma kũgegania. Ngai ũyũ andũ makararagia, no ũyũ andũ moimaga thĩinĩ wake, ekaga maũndũ manene mũno. Mwathani arogocwo. Ahotanaga gũkariga nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe aranjĩra twahoete nake 2018, no niĩ ndiraririkanaga, ona ageria kũndarĩria ndinamũririkana. Na aranjĩra twahoire nake, no igua niĩ mũmũhoeri ndiraririkana. Ũguo ndamũhoire fire the phone. Ndiraririkana ari na ithe witũ, ona ndageria kũmwetha ndiraigua ndiraririkana na ndiendaga ũndũ ũrangia. Na aranjĩra nĩwe wahoire na ndahetwo thimũ yaku nĩ my sister. Ngĩingĩra thĩinĩ wa theater ngĩthiĩ kũrengwo nyondo nĩ tondũ wa cancer. Ũkĩnjĩra njigĩrĩre guoko hau nyondo-inĩ ĩyo, no ũkĩnjĩra cancer ĩyo ndĩkũnjũraga. Mĩario ĩrĩa aririe nĩ ndaiguire nĩ yakwa. Nĩ harĩ mwario wĩra gũkũ nĩ njugaga ũguo. Ithuĩ ona tũmũndũ tũimitĩtaga mũndũ. Ĩno thĩ ya Ngai ĩkoragwo na morirũ maingĩ ta maya ma mũthamaki Dario.
rĩu egũkĩhũraga thimũ njĩra nĩ athamire thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora na nĩ ahonire piũ na kansa ĩyo nĩ yamenyekanire tene na nyondire gĩgĩkwo operation no nĩ onete Ngai na kuma 2018 nginya ũmũthĩ ũtarĩ nĩ mĩaka igana anjĩra rĩu nginya ũhoro wa thibitarĩ kliniki nĩ ehereirio maũndũ mothe nĩ ehereirio na ndarĩ handũ. Ndamũria atĩrĩ na nĩ waririkanire gũcokia ngatho? Anjĩrire atĩrĩrĩ, Bishop, andũ mahonio rĩ monaga nĩ kawaida. Ndatigana nake. Niĩ ndĩramenyire ti kawaida. Ndakuona Theophilus TV aranjĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũrera nĩkuo mathamĩire na magĩthiĩ magĩaka. No kũringana na harĩa aranjĩrire kanitha-inĩ ũguo nĩ ndĩranyitire. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa aranjĩrire rĩ, Bishop, andũ mahonio rĩ monaga nĩ kawaida. Andũ mohorwo rĩ monaga tarĩ kawaida. Na ndona nĩ kũrĩ mũndũ nĩma ũngĩ akanjĩra kiugo kĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhe kĩndũ ona nĩ kawaida ũmũhe ona ndangĩririkana gũkwĩra thengio kwanja arĩa mũciaranĩirwo nao ona matiugaga nĩ thengio. Aranjĩra ũguo nĩguo tũhana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Twekirwo maũndũ rĩ tuonaga nĩ kawaida. Twaringĩrwo kĩama rĩ tuonaga nĩ kawaida. Ngai atwĩhokera mbeca cia biacara rĩ tume mĩciĩ rĩ tuonaga nĩ kawaida. Tũtirikanaga gũcoka harĩa twahoeire nĩgetha tũrute igongona rĩa ngatho. Arahunjĩirie mũno na ngoro yakwa ĩrarĩ thĩ. Aranjĩra andũ mekirwo maũndũ monaga nĩ kawaida. Niĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ona gũkũ ndaheirwo nĩ Ngai mũgũnda ũyũ rĩ ndaheirwo nĩ Ngai ti kawaida no niĩ ndĩrona nĩ kawaida. Ngorwo na mũciĩ, ngorwo ngĩrĩithia ngũkũ. Mwathani arogocwo. Na aranjĩra ngĩthingĩrĩe ngũkũ ndĩramwĩra ndirĩaga icio cia broiler niĩ ndihithaga. Ndũgatinde ũkĩndehera kagũkũ ka broiler haha atĩ woka kũrathima mũhunjia. Ndĩaga cia kienyeji. Ndiguaga cie cama icio cia broiler ni. Na nĩ wega gũkĩmwĩra andũ a Ngai ndũgagĩtinde ũtitikĩte ngũkũ atĩ woka kũrathima bishop wanyu na kagũkũ ka broiler. Ndikendete na ti kũhingĩrwo nĩ ndĩhingagĩra indo imwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo aranjĩra twekirwo maũndũ nĩ Ngai tuonaga nĩ kawaida. Na no taguo nĩ kũrĩ your sister kana your brother ũngĩhe nguo ona ndangĩkwĩra nĩ thengio ona arenda kũmĩiya tondũ rona no mũhaka ũmũhe. Ngwĩciria nĩ mũgereire maũndũ-inĩ macio na nĩ muonete maũndũ macio. Nĩ kũrĩ ũngĩ aroya nguo ĩyo agekĩra na akoiga wĩ mũhoi ngoma. Kĩratũ agethima gĩkamũigana. Ũyũ tigana nake ahoyaga caitani na nĩ ciaku arekĩra nguo. Andũ mahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kiugo kĩrĩa kĩrangenirie nĩ andũ matigage kuona maũndũ tarĩ kawaida. Mũthamaki ndaria kĩona Danieli kũhonokio irima-inĩ rĩa mũrũthi ti kawaida. Nĩ batie nĩ kwanĩrĩra Ngai ũyũ. Nĩ batie nĩ kũraha mawĩko ma Ngai ũyũ. Nĩ batie nĩ kuga Ngai ũyũ onanagia maũndũ marĩkũ. Nĩ morirũ marĩkũ monekaga ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ gĩkeno kĩrĩkũ kĩonekanaga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩtarĩ makĩhoya mbeca kũrĩ we. Ndakwĩraga atĩrĩrĩ, ng'ania ndeithia na mbeca cia gwĩka ũndũ fulani tafadhali Ngai angĩgũteithia. We no menye ndirĩhĩte nyũmba no menye ndirĩhĩte thukuru. Ta mũthũkũmaga nake kana ta mũigĩte kambuni nake arutĩte 50% na 50%. Ta mũrutĩte 50-50. Arona tarĩ kawaida. Bwana asifiwe sana.
Ũngĩ ngari nĩ yaku na roka ngwenda kũhũthĩra ngari ĩno, he handũ ngwendaga kũguthũka. Nĩ your brother kana your sister? Tondũ arona nĩ kawaida. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaga na andũ arĩa marĩ mĩtugo ĩyo, waheo kanyamũ nĩ mũndũ na kanyamũ kanini, cokeria Ngai ngatho. Cokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mũtugi. Twĩna andũ a mĩthemba ĩyo. Noguo nĩguo tũhana. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na rĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ ti kawaida. Ngai aratwĩhokera kĩgongona gĩkĩ nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩake. Na arĩa mohetwo tũmere nĩ mohoro. Na twĩna wĩra mũritũ ariũ na arĩa ithe witũ. Na ngoro ici cinamĩte, Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ egũkũhotithia kũinamũra ngoro ici. Mũthamaki Dario akĩmenya rĩu nĩ kũraha. Nĩ aruta ũira noiga nĩwe ũhonokagia andũ, akamaruta ũgwati-inĩ. Ngai nĩ egũkũruta ũgwati-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ngai akũrute thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ruo rũu ũragera thĩinĩ waruo Ngai nĩ egũkũruta thĩinĩ waruo. Mathĩna macio titikanĩtie meyaũre moywo nĩ mwene mĩrigo. Mĩrigo ti itũ nĩ ya Jesu Kristo nĩwe tũkuagĩra. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndũrĩ wamenya niĩ tarĩ mĩrigo ti yakwa. Harĩ ũrĩa nengagĩra. Mũrũ wa Ngai, yoyo mũrigo. Niĩ ngorwo ndĩ free nĩgetha hote kwambararia Jesu na njuge Jesu nĩ mwathani. Haya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ na akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Ngai ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Na nĩ waigua ũrĩa mũthamaki araruta ũira mwega atĩ akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania kũrĩa matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na rũgendo rũrũ rwa kĩgongona-rĩ rũkũnogia andũ arĩa maracuhĩrĩra. No andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ-rĩ matiĩnoga tondũ nĩ comfortable. Na mũndũ akĩrĩ gwake-rĩ, ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ tiga mũtumia kwa njĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra-rĩ, Mwathani arogocwo na agaikara comfortable-rĩ, tondũ nĩaramenya atĩrĩrĩ, mũthuri ndangĩmũria. Ũngĩũka haha Grace Mũraya uge atĩ ũrenda gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ mwena Margaret wa Irimũ, ũngĩoywo nĩ security igũrũ, unakalia kiti ya dadi na mama. Bwana asifiwe sana. Level ĩrĩa twakinyio nĩ Ngai-rĩ, tarekei tũtige kwĩyambatĩria. Tũikare level-inĩ ĩyo, tũtwarane na Ngai. Ngai athiĩ atũtwarĩte na nĩ egũtũkinyia arĩ na ithe witũ. Danieli agĩkinyio level-inĩ ya kwaga kũũrio kĩũria nĩ mĩrũthi. Mũthamaki akĩmaka na akĩgega tondũ kĩu kĩarĩ kĩama, ona ũmũthĩ no kĩama na gĩgũtũra gĩ kĩama matu-inĩ ona gũkũ. Nĩkĩo aroiga nĩ ndonire morirũ. Ngai ũcio onanĩtie morirũ gũkũ thĩ ona kũrĩa matu-inĩ. Nĩ Ngai ũmakĩtie andũ, Ngai wa Danieli. Na nĩ ũira ũrarutwo nĩ mũthamaki atĩ nakonania morirũ na maũndũ ma kũgegania, maũndũ ma gũtũma andũ maikarĩte ũguo me magega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ aya mokĩte na mathugundeire Danieli ũru, nĩ maraigua atĩa mona ũrĩa Danieli ahotanĩirwo nĩ Ngai? Mwathani arogocwo. Maraigua ruo rũhana atĩa? Tondũ megwĩciragia finish ũhoro wake nĩ wathira. Megwĩciragia Danieli nĩ athira na makandĩka hau kĩhengere ta kaũndũ kau karandĩkĩirwo mũthuri ũcio. Your sister in law cia kuona aiguaga atĩ tondũ matukũ make marĩa akũhete-rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathirire. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu nĩ kũrĩ atungatĩri meho me mũtugo wa gũthiĩ gũkora mũndũ akomete gĩtanda-inĩ
mũrwaru ati athi kuhakwo maguta ma muico urarengera mundu matuko make we niwe Ngai ndureke andu mature matuko nginya maigani ati turakuririe mũrwaru ithuĩ turamuhaka maguta ma muico marĩkũ we wewe ni nani uyu utarutaga maitho agikoma urathi kuhaka mundu maguta ma muico we niwe umuhete matuko niwe wi haria gukinyia Bwana asifiwe sana maundu mangi ni tukuregana namo aciari itu to gukorwo marengeirwo matuko mao kigongona-ini our brothers to gukorwo marengeirwo matuko mao kigongona-ini to ni gia kuhunithia na kuraga Ngai ndariho na gutiri uhoro ucio thiini wa Biblia ni witu wa gwithondekera ndini na watho ati turathire turakora AIC turona riu uyu ni witu na Ngai riu turathie turagetha maguta turamuhaka maguta ma muico cindwe ndungimuhaka ma kumuohora Isaia ni wonire ta akuite kinando kia maguta gia guthie kuhaka mundu ugwitwo Ezekiel maguta ma muthia ni ndomereria mutwarire na gutiamenyeketie gukua ri ndoigire ati ugakua rucio amurire wigae ni egukua uguo ni ahetwo ihinda ria kwigaya na ihinda ria kwandika will Bwana asifiwe sana na ihinda ria gwita ciana ciake acire ni ndirareheirwo ndomereri na mundu wa Ngai muthenya wa mbere no kimenya hari muthenya umwe maitho-ini ma Ngai ni ta miaka 1000 Bwana asifiwe sana no ithuĩ nĩ tuteng'eraga ati ona nĩ inyuĩ mwĩtaga atungatĩri nĩ inyuĩ mũtwĩtaga bishop ngwendaga ũkĩohake mami witũ maguta ma mũico tondũ ndona matukũ-inĩ make ma mũico ũrenda atue wĩke atĩa we nĩwe ũheanaga matukũ nĩwe ũmenyaga harĩa mũndũ egũkinyia matukũ kaĩ mũnene atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai we ona wĩ mũtungatĩri kaĩ mũndũ cini atĩa akĩrĩ we Jibiraeli we atĩ nĩwe ũrũgamaga harĩ Ngai niwe ukumenya maguta ma muico riria mekuhakanwo na riria matekuhakanwo we andu ni mekuma ũrimũ-inĩ ũngĩ kwaya gukorwo mwarĩguo ndarĩ akue kwaya gukorwo your sister ndarĩ akue no akĩoneka nĩ mũrwaru mũno agĩũka kũrengerwo maguta na maguta me hinya wamo agĩũka kũrengerwo matukũ kwaya gukorwo ndwarĩ ũthike mamu wanyu na baba wanyu no ũkĩrekereria na mĩario ĩ hinya kwaya gukorwo niwe watũmire thoguo athikwo akĩhakwo maguta ma mũico kawe wĩ mũnene atĩ ũmenyaga rĩrĩa andũ megũkua na arĩa megũtũũra ona Ezekiel githĩria kwĩra nĩ ahetwo Bwana asifiwe sana time ya gũkĩga erirwo thiĩ wĩgae tondũ nĩ ũgũkua uguo toko ni angĩaheirwo rũtha thibitarĩ ĩyo akomete ya Kiambu General Hospital ambĩinũke mũciĩ nĩgetha thiĩ ikare thĩ na andũ ake andĩke wĩra Bwana asifiwe sana andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo ũrohora mũndũ nĩwe wamũrehete kamũndũ tarĩ kĩrĩa mũndũ atakĩrĩ mbũri iria tuohaga na gũkũ gĩthaka-inĩ kana ng'ombe atĩ nĩ kuohora wohora ingĩre njoku ithie gakamũ atungatĩri mũtirethengie rũrĩmĩ rũu ona mũndũ nĩ aragiĩka ndũngĩhota kũhoya hone ndreke hurũkie ũhoro atarĩ we muohorete no kaigua andũ makĩruta wĩra kũrĩa macakaya-inĩ na mathiko-inĩ na tũreta mũtungatĩri witũ rĩrĩa tũronire mamu nĩ atorio mũno kwanja marikĩrĩte mũno rĩrĩa tũronire mamu nĩ atorio mũno ithuĩ tũrĩ ahonoku mwathani arogocwo tũrona tũtikwenda aherithĩke mũno mũtungatĩri aragiũka aramũhaka maguta ma mũico na tamaka nĩ Ngai amũhaka mamu aroigire nĩ ahonoka tathoma maandĩko wega thĩinĩ wa James 5 nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe nĩ harĩ wonete wega ũcio nĩ aine rwĩmbo nĩ harĩ ũrwarĩte ũcio nĩ ate athuri a kanitha nao nĩ moke na maguta matheru na mahake mũndũ ũcio maguta na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene magekĩka
tarĩo makũraga maũndũ manene megwĩkĩka rĩ thutha wa igongona rĩu rĩ ĩkaga ti James 5 kamũra-inĩ ga 13 tarora ũnjĩre kana nĩho. Mwathani arogocwo. Na wakorwo nĩ wohorire mamu wanyu na mũtungatĩri ũmenye we nĩwe woragire mamu wanyu ũbatiĩ kugithio ihoya rĩa toba. No maandĩko moigĩte rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathomwo gwathwo. Amen. Ngai toro tũteithie. Hallelujah. Akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ inyuĩ muohorete your sisters, nĩ inyuĩ muohorete your brothers, nĩ inyuĩ muohorete your mom. Ona cũcũ wanyu kwanja muonaga ta maramũgia nĩ tondũ wa kũmagũrĩra diaper mũkamohora tena mũtungatĩri nĩ okire na ũrĩa muohoya gũkũ thĩ no njeka ta hero rwĩmbo ũrĩa muohoya gũkũ thĩ rĩ wĩkagwo igũrũ. Tũhe rwĩmbo njeka. Kamukomire njitirie rwĩmbo andũ a Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Ndirĩ ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra. Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro
rũciũ wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mũiguĩrĩre tha, na tũiguĩrĩre tha hamwe, na Ngai witũ eke maũndũ manene. Nĩndona andũ nĩmandĩka message haha, na ndona harĩa nĩ mũndũ witũ akiuga nĩ kũrigwo Bishop, Ngai nĩ atũiguĩre tha na atũrekere. Andũ nĩ mohorithĩtie andũ ao mũno, na andũ mahũragwo nĩ anabii. Ta ndona mũndũ wanjĩra haha, praise God Bishop, kuna prophetess alikuwa amekuja Kenya kutoka Nigeria, alitoa unabii kwamba kijana wangu na mtoto wake, kuna mtu kutoka kwa familia kwenye nimeolewa, kwamba watakufa. Maku wake, but I refuse in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ rĩngĩ nĩ twĩtĩkagĩra, kwanja tũiguĩte nĩ nabii wa Ngai warie. No nĩ tũgũkinya level-inĩ ya kũgimario nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũĩ tiga arutwo magimaririo nĩ Roho Mũtheru mahanaga o ta ithuĩ, na rĩrĩa mũtoĩ tũtiũragio na tũtiatindagĩrĩrwo. No rĩu tondũ tũrorete kũmenya na kũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, Bwana asifiwe sana, tondũ tũrorete level-inĩ ĩyo ya kũgimario nĩ kiugo kĩa Ngai, ya kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, ona arutwo Roho Mũtheru atokĩte marĩ o thĩna-inĩ no marĩ arute. Ũtaũku nĩ ũkũgĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo mũthamaki Dario akĩraha Ngai wa Danieli. Mwathani arogocwo. Nĩndona nĩ mwandĩkĩrwo nĩ Teresa Musume thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa James, na Gĩkũyũ nĩ Jakubu, na nĩwe ũyũ moimagaraga na Jesũ Kristo. Tene harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, hatirĩtwo mũkohora, herĩtwo ihoya rĩrĩa mũkahoya, mũndũ ũcio mũthingu nĩ akahonoka. No ahonoke, ahone. Ngai ahonanagia na akahonokia, no ithuĩ tũthiaga kuohora atĩ nĩ tha. Niĩ ndikũrengera mũndũ matukũ make na maguta, tondũ nĩ njũĩ hinya wa maguta, na nĩ kũrĩ andũ matetĩkagia ũhoro wa anointing oil, no nĩ kũrigwo nĩ kũringanaga no kinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamara-inĩ ka mũico, nake Danieli agĩgĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario, ona ma wathani wa Kurusu ũrĩa Mũperisia. Ũguo mũthamaki ũyũ akĩhe ũtungata gĩtĩo na akĩhe Danieli peace of mind, akĩrekwo atungate Ngai. Na haha no tũrĩcoka tondũ ũyũ nĩ ũthamaki warekererio ũtungata wa mũthamaki Dario, na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ gũkorwo ũkĩhatĩrĩrio ũtungata. Ona nĩ kũrĩ andũ marĩbutwo wĩra, na ndũrarĩa na ũkanyua nĩ tondũ wa wĩra, ũrarĩa na ũkanyua nĩ tondũ wa Ngai. Ngai ndaprovidaga tondũ wĩna biacara, nyita kiugo kĩu. Ngai ndaprovidaga tondũ wĩ mwandĩke, Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩgũkinya mawĩra macio andũ arĩa metĩkĩtie na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai mathengio, tondũ nĩ marehokeka na icunjĩ cia 10, nĩ marehokeka na sacrifice. Ũguo nĩ mũragia andũ ene kambuni, tondũ magongona manyu matiraingĩrana. Nĩgetha kiugo kĩhinge matukũ-inĩ maya, nĩmo tũgũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru witũ. Mwathani arogocwo mũno. Danieli agĩikara agacĩire hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Dario na wathani wa mũndũ wetagwo Kurusu
uria Mũperisia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arekererie utorania wake moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athamaki maigue na mamenye ũyũ nĩ mũthamaki wetagwo Dario, no agathĩrĩirie Ngai wa Danieli, na akiuga nĩ Ngai tondũ nĩonete na maitho make. Nĩaiguire Danieli akĩmwĩra nĩatũmĩte mũraika wake agoka akahinga mĩrũthi tũnua. Ngai ũcio nĩ andũmanĩire. Mũthamaki agĩtuĩka mũhunjia within a very short time, na akĩhunjia kĩhunjio kĩa igũrũ mũno kwanja kĩa marũa. Nawe tondũ nĩ mũthamaki ahũthĩrire power ya ũthamaki kũhunjia, ũguo Turukana riboti yakinyire within a second. Gĩthumo riboti yakinyire within a second. Nĩ example ndĩraheana. Kericho riboti yakinyire within a second, na makinyagĩrwo nĩ riboti na kũringana na mĩarĩrie yao, tondũ nĩ mũthamaki ugire. Ariũ na ithe witũ, na nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga haha ũnyite mũno. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno kamũrĩni gaka gakĩrĩkĩrĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario. Ũguo kũrĩ wathani ũngĩ ũrĩ ũkawambĩrĩrie kũmũgia, kũrĩ ũthamaki ũngĩ ũgũka wambĩrĩrie kũgia kiugo kĩa Ngai, kũrĩ ũthamaki ũngĩ ũgũka wambĩrĩrie gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, na nĩho tũrorete. Ona inyuĩ mũtigecirie mwĩna thayũ makambuni-inĩ macio. Korwo wĩna thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũgecirie wĩna thayũ biacara-inĩ ĩyo. Korwo wĩna thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ona ũkĩrutaga biacara ĩyo, ona ũkĩrutaga wĩra. Ariũ na ithe witũ, korwo wĩna thayũ nĩ tondũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai, no ti ũndũ wa ng'ombe ciaku kana ngũkũ ciaku cia ngirĩndi. Korwo wĩna thayũ ti nĩ tondũ wĩna mĩgũnda mĩnene na manyũmba manene ũingĩragia mirioni 3 mweri. Nĩ kũrĩ andũ matwĩrahagĩra ũguo atĩ niĩ nĩ nyingĩragia tũthendi tũnini kũu Kenya, nĩ nyingĩragia mirioni 3 mweri, na ngwenda wona arenda nĩgetha rĩu mũrũmĩrĩre. Tũtagĩakĩte nawe nĩ ciaku cia kũgocithia Ngai waku kana cia kwambararithia ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ndibatiĩ kũcibangĩra budget. Ũcio tiguo wĩra wakwa. Wĩra wakwa nĩ hunjie kiugo kĩa Ngai gĩkuohore, ona wĩna mirioni 3 kana gĩgĩkuohe. Mwathani arogocwo. Ndũkanainainio nĩ ũthamaki kana ũinainio nĩ ũtonga wa mũndũ. Makio nĩ ũrĩa mwĩtainio na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmonaga na magĩũka kũrĩa na mũndũ aroka counseling kana rĩngĩ mũndũ aroka deliverance akambagĩria gũkũhe story. Andũ moragia ndatongeire kũ. Rĩu arenda mwambĩrĩrie kwaria ũhoro wa ũtonga wa thĩ. Niĩ ndiaragia ũhoro wa icio. Woka njĩke atĩa? Nĩ atĩa na atĩa ũrenda? Atĩ andũ mamakaga gwitũ, andũ metigĩraga rĩu icio nĩ ũrimũ ũrĩkũ. Ũguo tiguo ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai kĩa mũthamaki wa thamaki. Tũtirenda kũmenya kana nĩ ũganagwo kana ndũganagwo. Tũtirenda kũmenya kana nĩ ũinamagĩrwo kana ndũinamagĩrĩrwo, kana nĩ ũtĩagwo kana ndũtĩagwo. Ũthamaki ũyũ nĩ wa gũtĩya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ti gũtĩya arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ ngumo. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.